Thigũkũ ya mbere ya thirikari ĩrĩa President William Ruto agatongoreria nja wa Nairobi nĩ ya Madaraka tarĩki 1 mweri wa 6 kĩharo-inĩ kĩa Moi kaunti-inĩ ya Embu, na gũkũ nĩkuo ũjumbe wa maabitha gĩkĩro kĩa igũrũ thirikari-inĩ magĩtongorio nĩ mũnini wa President Rigathi Gachagua mambĩkĩte kambĩ gũthũrima ũrĩa waki wa kĩharo ũratwarithio na mbere na meharĩria mangĩ. Tunatengeneza stadium ya kimataifa na tutakuja hapa tarehe 1 mwezi wa 6 Madaraka Day. Aumagĩrĩtio nĩ atongoria gĩtarũ gĩa gatagatĩ, Rigathi orĩtie aikari a kĩrĩma matikaimwo thayũ nĩ gwĩciria atĩ matirũgamĩrĩirwo na njĩra ĩgwete kamĩtĩ-inĩ ya mĩario ya ũiguano, tondũ maũndũ maingĩ marĩa mararĩrĩrio nĩ Azimio matirĩ na ũguni o wothe kũrĩ bũrũri wa ngema ũrĩa nyitĩrĩire atĩ ũranyotera tabarĩra cia ũthii wa na mbere. Mũmbunge wa Tharaka George Murugara ũrĩa wamũrĩtwo ta mũmemba wa kamĩtĩ ĩno nĩ ngwatanĩro ya Kenya Kwanza, na mũmbunge wa Mũkũrwe-inĩ John Kagucia ũrĩa wamũrĩtwo ta mũtaaramu wa watho, marĩ hamwe na Gladys Sholei maroretwo igũrũ ta maitho na matũ ma kĩrĩma-inĩ mĩario-inĩ ĩno. Rigathi anyitĩrĩire atĩ nĩ ataũkĩirwo wega ndereti ya tabarĩra cia ũthii wa na mbere, ũgai wa kĩgĩna kũringana na ũingĩ wa andũ na kwarahũra tabarĩra cia ũrĩmi nĩmo maũndũ ma bata gĩtarũ-inĩ kĩrĩa kĩrĩ andũ arĩa aingĩ mũno, na thabarĩ ya gũkinyanĩria maũndũ maya ongereire atĩ ekũmĩrũmĩrĩra nginya makahinga. Icera-inĩ rĩrĩ, Rigathi no arutĩte kĩĩranĩro gĩa atĩ thoko ya marikiti nĩ kwambatĩrio ikĩro na yakwo na ũtaaramu wa kĩrĩu. Gũkĩrĩ ũguo, aiguithĩtie onjoria atĩ nĩ megũbatara gũthama kwa ihinda nĩguo waki ũyũ ũkinyanĩre, ĩndĩ yarĩka eranĩire atĩ ũgai wa mahiga ũgakorwo na njĩra ya kĩhoto, ũndũ atĩ gũtirĩ ũgũthamio rĩu akaga gwa kwenderia. Alafu tujenge hii soko na wale ambaye wako kwa hii soko ndio watapatiwa hizo vibanda bila kuwekwa nje. Wona President akinya Embu mambura-inĩ ma Madaraka agakorwo na wĩra ũngĩ wa kũrugũria waki wa kĩharo gĩa kĩrĩu mwaka ũrĩa ũgũtwarithio na mbere kĩharo-inĩ kĩa monanio ma ũrĩmi kĩa Njũkire. Tabarĩra ici nĩcio Rigathi anyitĩrĩire atĩ egũtigĩrĩra atĩ nĩ ciatambio bũrũri-inĩ wa Gema tondũ nĩcio cia bata gũkĩra mĩario. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura.